Ni muthenya wa gatatu hari kiumia ni tariki 27 mweri wa kenda mwaka ni wa 2023. Good morning Rucini Rwa Umuthi gakunyitwo gani ndina gikeno kinene wega muno ni tondu Ngai ni aninganinga ni kiama kinene ndiramurahira ni gukorwo ahete mihumo ya muoyo na ngakimucokeria ngatho. Rucini Rwa Umuthi gakunyitwo gani thiini wa mitambo ito ino ni session ya Muthingi TV nayo tugatwe kihumo gia gutherema na nigetha tukiarahuke tutheremanie hamwe nawe. Good morning. Nijitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, karibu sana. Na nigetha tugitwarane hamwe nawe Rucini Rwa Umuthi ndina maundu maingi maria nguthagathagire ni tukoragwo na kiugo kia Ngai kiria tutumagirwo ni ndungata cia Ngai na muthenya wa umuthi tutumirwo kiugo giki ni murata witu, murata wakwa, murata wa ceceni ino ugwitwo Pastor Rose Bogua na ngagicokia ngatho muno ni unyitaniri wake na gututumagira kiugo makiria kiria kiri tutongoragia hari muthenya ni ngukorwo ngigithoma kirauma thiini wa ibuku ria Efeso na tutanakinya hau no wega ngunyitio geni na nigetha ngikwirorera muthenya witu urukihana tutanakinya hau ningi no ngumenyithie besha Rucini Rwa Umuthi na ni wega ni tondu ni ngukorwo ngikumenyithia uria we ubatie gukorwo ugika na nigetha ukorwo gitungwo ni munyaka uyu kogwo Rucini Rwa Umuthi ungikoni uranyitanira hamwe na ithuĩ guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi ngakunyita ugeni muno makiria. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira ngatha ciothe haria hothe ire igetheke muno makiria akiri muthenya wa WCW. Karibuni sana oro ringi na Rucini Rwa Umuthi gikabu kia Igaguriro twina mbeca iria twenda gukorwo tugikunengereria na nigetha ukorwo gika maundu maria we urebanga gukorwo ugika. Rucini Rwa Umuthi wi hau na nirenda gukorwo kihura njeki biacara yaku uria ubatie gukorwo gika angikorwo wi hau na nirenda gukorwo kirihaga thiri karia wina ho handu kana na kwambiriria gwika kaundu ona kana kumagara mbeca citiagaga mihuthirire uria ndirenda gukorwo gika Rucini Rwa Umuthi uguthii haria thiini wa M-Pesa. Wathii haria thiini wa M-Pesa yaku ni uguthii lipa na M-Pesa uria wikago kiriha biro ciaku iria ingi waingira thiini wa lipa ni ugukorwo ugikira pay bill number yaku gwikira 825454 ndirenda tucokere uthii haria thiini wa M-Pesa uthii lipa na M-Pesa ni gugwitia pay bill wathii hau ha pay bill ndirenda wikira 825454 na yagwitia account ugwikira kiugo Muthingi na warikia gwikira kiugo Muthingi ndirenda ukorwo ugikira mbeca ciaku ho kana ni ciringi kibao ciringi 20 peke yake na ndirenda gukumenyithia no ukorwo githaka makiria ma rita rimwe no wikire kibao makiria ma maita 5 thutha wa ndagika 5 thutha ndagika 10 ni tondu makiria na maita maria urathaka mau nimo marakorwo magikuhotanira gukorwo na chances nyingi cia kuhotana kogwo no uthake makiria ma rita rimwe ugikire pin number yaku na weterere tuko tugika draw na ni turikianirira muhotani Rucini Rwa no ni ciringi 100 kogwo tukirikia ithaini ria thainya ni ndithoma muhotani witu kogwo rathi hare happy bill ugekira 825454 no ugekira kiugo Muthingi kumikira mbeca icio ciringi tucikira makiria ma maita 5 maita 5 nimo magereirwo muno na nigetha ugakorwo ugikihotanira mbeca icio. Kuza biz nigetha tuhure njeki biacara yaku wambiririe biacara yaku orona kana ukorwo ugibanga na no ukorwo ugikiriha biro mbeca ndakwira kaingi citiagaga mihuthirire na no ukorwo we niwe tuko tugitungia munyaka ucio Rucini Rwa Umuthi. Reke riu tucenjie na no wega gukumenyithia horo wigie mbura ya El Nino ni wonete na ni wioneire na maitho maku ati mbura riu ni yambitie kura na to wega ukorwo ugigikorwo ni mbura eno o uguo wikaire nde angikorwo wi murimi ni hari bata we ukorwo ukigetha irio ciaku angikorwo ni cireketie gukorwo igikura citigagithukagira kuria migunda-ini ni tondu kuringana na ataramu a riera maruga mbura iyo ni gakiura mweri mbura gukorwo iri nini na kogwo no wega ukorwo ugigithagathaga hari aria maikaraga kundu kwarahaga ona we korwo na kanyaga gukorwo ugikiona uria ungigika angikorwo ni guthama angikorwo ni handu hangi kinjo taro minini ni tukoretwo tuthie na mbere na gutubundithia uria andu mangikorwo magika county citiganite ndirona cire muhari-ini wa mbere gutigirira aria maikaraga kuo ni makorwo magigikara na njira iria ikiagirire kogwo ni wega tukorwo tugithagathaga na ndirakiona mbura no guthie na mbere na kura ni nguroraga ngona matura mamwe ta Nairobi ni kwirigirirwo gukorwo gugikiura ni kwaroka kabura na kogwo no wega tugikorwo tugithagathaga ningi kuri we mutwarithia wa ngari atwarithia a nduthi thiini wa transportation sector
no wega gukorwo tukiiga uigirирiki ni tucayanire mundu na uria ungi ni turorane koguo andu aguthie thibidi ya iguru muno korwo yugicaira mundu uria ungi ona we mwenyewe muoyo waku muoyo ni wa bata muno tutigathakire miyo ni kiheo kinene muno kuri Ngai gukorwo ni atuhe mihumu na koguo tutikamihũthĩre oro uguo ni tukona ihinda ria gwiciria mundu na ndereti itu Rucini Rwa Umuthi ni tuko tukirora uhoro wigie meharĩrĩria harĩ mbura ĩno ya El Nino ni tukiri na atarani na ataramu makigimainie na uhoro wigie climate change na aya tiage don't have time Kiarie uria niwe director wa organization iyo iria ratigirira ati ni yakorwo gifundithia andu uhoro wigie ucenjia wa riera na uria tungika twita bururi ninge magukona Tabitha Kimani okuma mwena-ini ucio hau naho muthenya wa Wednesday ni tukoragwo tukihutia uhoro wigie ihiko tuko tukimurika uhoro wigie kuhora horeria ngaheha thiini wa kihiko na rũthiomi rwa gĩthũngũ no njugire conflict resolution na nitugukorwo na pastor Mary wa kuma kuria CFF kuma Juja Farm thutha wa kahinda gatakire kuraihu na gwa kahinda gakanyingira hari kiugo kiria giguko gigitutongoria na giki ndakwira twatumirwo ni Pastor Rose Bogwa ni mutarani ninge ni mwandiki wa mafuku ni muhunjia na hunjagiria kuria mwena wa Ruiru na ni ari prayer center etagwo Strong Hold Tower. So ithatha tukamwariga 12 kiugo kia Ngai kirauga ati Rucini Rwa Umuthi giki twatumirwo ni ndungata ya Ngai na kiugo giukaga ni undu waku nie na nie ni hari na gitumi kiugo giki kiroka kiugo kia Ngai kirauga ni amu tutiroaga na andu no turoaga na monene mahinya athani anduma aguku thi ona mbuto cia moroho moru makuria iguru njokere oro ringi Efeso 6 kamuhariga 12 kiugo kia Ngai gikauga ati ni amu tutiroaga na andu no turoaga na monene mahinya athani anduma aguku thi ona mbuto cia maroho moru makuria iguru kiugo kia Ngai kirauga atiriri Rucini Rwa Umuthi ni tondu agukindumeire kiri kia ndanduku kirauga ati hindi ria mundu aharukwo ni ngoma mundu ucio ndubatie kurwa nake ari ta mundu ni tondu ni ngoma ikoragwo imuharukite thiini ubatie kuoya kanya ugataukwo no kamenya ni roho moru wa muingira thiini na ni ukuririkana wega ona kirikaniro-ini ni tuonaga andu maharukagwo ni roho moru kwa yetagwo Sauro ni kwari andu aingi maingi tutariirio maharukagwo ni maroho moru na ni ukuririkana handu kinye Sauro enda gukorwo akiuraga Daudi ucio ni roho moru no Sauro tiwe wari hocio wa muharuka ithe ni roho wa uiru uharukite mundu uria wi hakuhe nawe ni roho wa gukunyarara ni roho wa gukurehera bara roho wa gugukirira roho wa guguikiria kinya maundu matari mega ni kuri andu maikanagiria mirimu ni kuri andu maikanagiria roho wa thina mundu ucio ukamenya as much as ni mundu kiumbe hena roho moru thiini wake na kiugo kia Ngai kirauga ati Rucini Rwa Umuthi ni hari bata wawe gukorwo ugitaukwo ati ti mundu ucio ni roho ucio wi thiini wake na nikio kiugo kia Ngai kirauga ati turarua na monene oro hamwe na mahinya maduma na maroho moru makuria riera-ini koguo ukimukuma ndugaga ati muthoni arohotwo muthoni arokumwo ni roho ucio wi thiini wa muthoni ri ni ukumwo na ni uhotwo ni tondu no concentrate na mundu ta muthoni ari mundu kiumbe no ukariganirwo ni ngoma iria imuingirite thiini koguo turathingiririo tukamenya angiko wi hau na ni hari na mundu ukuhurite bara agakuhocia kando kamwira riu mwereire umuigirire metha-ini ukauga ati we niwe macho niwe wi haha guori ambe wone roho ukumithie ni tondu no ikwari distraction ya guthema na nigetha ukiure koguo Rucini Rwa Umuthi ni tukorwo na ihinda ria gukihoya na muno kuhoya Ngai na nigetha akorwo agituteithia kuhurana na maroho maya moru na nigetha njikirie tuko tugikumenyithia uria mohoro maitu magikaire Rucini Rwa Umuthi ngomwendithiria muthenya mwega Ngai atuteithie ni tuhoyanire ni twendane ni tukona urumwe na thu ciothe iria ikung'ethagira Rucini Rwa Umuthi Ngai arocieheria na rocinina hinya wacio ni tondu ni twamenya makiria ti andu makoragwo mari na thina na ithue ni mahinya maria makoragwo makihuthira na maroho moru maria makoragwo mamaharukite Ngai arotuteithia Rucini Rwa Umuthi korwo ina muthenya mwega tukiambiriria tabarira ya Igaguriro ni ngukorwo ngicokereria ni gitarie no reke hutie ngatheti Rucini Rwa Umuthi ngatheti ya The Daily Nation tukire nayo na twina ngatheti ya The Standard Rucini Rwa Umuthi ngatheti shillings 1 million oni uhoro wigie heanitio hakinya ni miaririria iria iragithie na mbere kana miario iria irathie na mbere
gukorwa kiunanirwo njung'wa gatagati ga thirikari oro hamwe na mwena wa mung'ethaniro ni tukihoro wigi bipartisan talks iria ithiete na mbere gukorwa kiunanirwo njung'wa na ndu gatheti rauga thiini wa uteti Kalonzo Ishong'wa to be paid shillings 50 per sitting as member take home 40 shillings. O geikaro giothe uraigwa ni gwaikaro wothe. Aya area maratongario miario ino kuma mwena wa thirikari twina Kimani wa Ishong'wa ninge nowe mwaririria waria aingi thiini wa bunge na twina Kalonzo Musyoka nake ni mutongoria wa kiama kia Wiper na niwe ura represent mwena wa mung'ethaniro. Riu gatheti gatiriri kuringana na maundu maria mahithuritie ni ati atongoria aya eri ni marainukia shiringi 5 nao amemba aya angi ni tondu kamiti ino yumbitwo ni andu 10 aya angi nao anana the normal members marainukia shiringi 20 orikara. Gatheti gathi na mbere gakiuga cash to cover allowances travel and accommodation ni undu gukorwo kihuthira mbeca nyingi muno makiria kungigakinyanira miario ino ni yarika ni tondu ni kuri mbeca irakihuthika hari allowances icio ndahutia hakinya ni kumagara ni kuri kundu maragithie kundu na Naivasha na kuria Mombatha na kinyagia kuria marigikomaga ona kiria maririaga ni tuko tukiaririria maya thutha kahinda gatari kuraihu nayo gatheti igakiuga horo wigie uhuthiri moru wa mbica na hano wega ngoro ngigukania we ukoragwo na huthira wa kuhura mbica horera wona mundu kahura tu mbica uga post naku na reke ngwire ni kinyagia andu aria mahurukite ni ndanaigwa mundu ahurite mbica mutino-ini wa barabara ukanyagia mbica icio utari kinyagia na gukorwo wena sympathy na andu aria uraikiria riu makinya mahi ni kuri andu moyo makinya maya make watho kuri kirafu kimwe kirakorirwo gikihura andu mbica kirafu ndikio na ni nyonete irafu cigika uguo riria andu ni ndikenaga ndithiaga kora kuri amwe marathie gukena kou na maita maria maingi magakihurwo mbica ici na matikoragwo mari ina mari na awkward position wekona kinya mundu ucio akihurwo mbica ni ciakorwo ikinyagio hatari rutha na riu irafu ici taimwe ni ikoretwo igitwarwo mbere na ikahurwo fine ni kuri mathukuru namo gukorwo makihura mbica ciana riria ireka performances kone drama kone mithako hatari na consent ya muciari ni kuri muciari umwe urakorirwo agithita thukuru imwe agirakorwo ni thukuru ucio ni ukuruta fine uhoro uyu urokonia no horo wigie data protection ona kana privacy ya mundu na uguo niguo gatheti itaririe nitukumurika uhoro uyu ni tondu ni maundu mekikaga na no gikorwo gisuo and especially riria ureka maundu macio ukamenyaga muno ni kuri watho angiko ni mwana watho angiko ni privacy ya mundu angiko ni andu aria nene ugakimenya ona no magitiritwo ni watho koguo hindi ria ureka maundu macio wekoragwo ukimenya muno kiria ureka standard na yo Rucini Rwa Umuthi irauga ni uhoro wigie mendekithia na gatheti irathundura ikonania ni kuri gacira karia riu gathondeketwo kaia gukorwo gagitutwara hari gucenjia gwa katiba maya ni maundu mamwe mendekithitio ni BBI no ni tukionaga uria yahuririirio na riu gatheti irauga ati the end game as national talks again momentum all indications are that many of the reforms proposals touch on constitutional clause that require a national referendum. Maundu maingi maya marendithiririo agikoni kwendithiririo horo wigie wabici ya prime cabinet secretary wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro maya mothe ukaririkana marakania kana makahutania na gucenjia gwa katiba uguo niguo tuhana pending bills thiini wa county cire iguru muno makiria gatheti rauga we have been cornered by coffee cartels. Riu deputy president Rigathi wa Gachagua ni aroneka ni aretikiriria rauga riu ni matiririo ota thirikari ni cartel na makioneka kihinyiririo hari utwari muharine wa mbere tigirira ni akorwo akigaciria urimi wa kahua guku bururi-ini maya na mangi maingi tukumahutia tugigithie na mbere. Coast leaders want bigger say in port reforms. Nituonete maundu maya magikihanika kuria gicua-ini na riu atongoria akuma mwena ucio ni marenda gukorwo magikuruhanio hari mitaratara mieru iria iragithie na mbere na guthundurwo kuu miena iyo ya gicua-ini macio tukumurika thutha wa kahinda gatari kuraihu. Ndirenda gwikiria na uhoro wigie report ya KEMSA uthie na mbere kumenereria uhoro wigie mainie na ungumania uria gikoretwo ruhonge-ini ruu na to ruhonge rwa KEMSA ni kuri honge ikoretwo na ungumania muthenya wa ira ndironire kuma kuria Rift Valley uruhonge rukonainie na mai atongoria aku magithie na mbere na kuhungwo mahuri makiria ni kungumania kimanjika kia mbeca almost 1 billion plus na macio ni tukumurika thutha wa kahinda gatari kuraihu ningi ngumenyithia ura bururi
guko ngicokereria no twambe tumurike riboti iyo na nikuko ngithoma ndumiriri nguhe ndacokereria thutha kahinda gatari kuraihu ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari thie na mbere na kwaraniria hamwe nanie kuria guothe ukiri atia na no tukimendithia muthenya mwe na gikeno na tugakunyita ugeni niguko ngicokereria Munene w'urugamiriri wa ruhonge rwa uheani wa dawa bũrũri-inĩ KEMSA Arahura Muthenya na andu ake nimekinyirie mbere ya kamiti ya bunge gucokia igũrũ rĩgiĩ riboti ya mũthũrimi munene wa thirikari ya mwaka wa 2018 nginyagia 2019. The balance includes 4 motor vehicles with a net book value of Kenya shillings 2,574,000 whose ownership documents such as logbooks were not available for audit review. Available information indicates that these vehicles are owned by the national government and have not been officially transferred to the authority. Mũthũrimi ũyũ wa thirikari nĩ ũmbũrĩte akĩũria rũhonge rũrũ rũtũmire rũgũre ngari cia kũhũthĩka rũhonge-inĩ rũrũ no na nginya rĩu ngari icio nĩ indo cia rũhonge rũngĩ rwa thirikari no ti cia rũhonge rũrũ rwa KEMSA. Balance land at shillings 1,786,967,270, which includes various parcels of land spread across the country, all valued at Kenya shillings 158 million, whose ownership documents were not availed, while other parcels of land had not been valued. Riboti ĩyo oho nĩ ĩtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũgũri wa icunjĩ cia mĩgũnda iria ũrũgamĩrĩri ũyũ rũtarĩ rũramũkĩra title deed cia mĩgũnda ĩyo. KEMSA has received copies of logbooks and will continue to follow up with the transfer of ownership of the motor vehicles. Chair, current status, KEMSA is still awaiting transfer of the remaining motor vehicles from the Ministry of Health. Rũhonge rũrũ rwa KEMSA rũgetetera kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene nĩwe Arahura Muthenya rwĩtĩkanĩtie na riboti ĩyo gũkũ rũkiuga ngari iria ciakorirwo cikĩgũrwo kũrũmĩrĩra irarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote kwamũkĩra ngari icio na marũa marĩa magĩrĩire nĩguo mahũthĩre ngari icio. We are like restarting afresh and rebooting the organization. So, Chair, you expect some transitional gaps, which is what, Chair, I would attribute to the issues that we are facing. And not really the capacity challenge, Chair, but we recognize that we have to do so many things at the same time, still remain focused on our core mandate of provision of medicines to our facilities. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjĩrĩ. Na riu ni twacokereria na nigetha tumurike uria bururi urengariura na nigetha tukorwo tukinyitanira na andiki aitu a mohoro na riboti iria matuhaririirie Rucini Rwa Umuthi ni ati ruhonge rwa mawakiri ni ruthiite na mbere na gukorwo rukiandikithiriria gukorwo gugithundurwo wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro na niwe Raila Odinga na makiria makiunanira njung'wa na mbere ya kamiti ya mĩario iguithanio gatagati ka anyiti itemi aingi mathiite na mbere na kuga ati ni ihinda riu gukorwo na wabici kwitukira katiba na riboti tugukorwo tukiamukira thutha kahinda gatakire kuraihu reke turore na nigetha nyitithanie horo ucio na ngathĩti citu Rucini Rwa Umuthi. Anyiti itemi ngũrani magĩthiaga na mbere na gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano gũteta mendekithia mao. Ũmũthĩ rũhonge rwa mawakiri bũrũri-inĩ rũgĩtongorio nĩ Eric Thiuri nĩ rũhũkĩire kamĩtĩ ĩno kũrĩa ikaya rĩao inene nĩ gũthondekwo kwa mĩtaratara ya kũrũa na kũimwo kwa ihoto hĩndĩ ya ithurano. One of the things we can look at is it time to amend the constitution so that the elections are not held at the same time, because makigweta icunjĩ cia 43 ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa 205 gĩa gatiba mendekithĩtie irũmbũiyo kumana na kuongerereka kwa magoti, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhinyĩrĩirie Akenya aingĩ gũkũ makĩendekithia na kũnyita guoko gũthondekwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, ĩndĩ makiuga wabici ya Minista Nyabara atigĩrwo kwamũrwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwaũra mũrigo wa marĩhi ma wabici ĩno na kĩgĩna kuma kũrĩ arĩhi a magoti. Again, very legitimate. About
49 or 48% of the country has voted for you, yet you cannot be able or be in a position to dictate or to challenge government policy and build yourself up in terms of your status leadership. That is something that no anyitite mi kuma ruhonge rwa urugamiriri wa ithurano nio ILOG maugite maabitha a ruhonge rwa ithurano na mihakanio ya IEBC magirirwo kwaria na mwario umwe mugaru na uria gukoretwo na njatukano gatagati-ini kao ithurano-ini hetũku undu uyu ugitumura ngurani nene na mbitika nene bururi-ini. That the 1/3 rule is implemented fully. Nake mutongoria wa KNCC Eric Ruto nioritie thirikari ihimbirie ndereti yao itemi-ini ria guteithiriria ahũri a biacara nini undu umwe na guthundurwo kwa mieke ya mawira niguo gukuria economy ya bururi. And we will see in future, because what usually fuels down the demonstrations is the unemployed youth and lack of livelihood that we have in our Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. na tutanagithie ni wakiona macio ni mamwe mamendekithia na kuringana na gatheti citũ Rucini Rwa Umuthi page 2 gatheti ya The Standard nigetha tutanathi kuria na Ivasha ngumenyithio ria andu maranyarirwo ni nguo page 2 gatheti ya The Standard orocio we haha na kuroneka riu kwina miario itiganite ni tondu kuringana na gatheti rauga the civil society raises concern on tax burden, reject referendum push. Ni kuroneka kwina mendekithiriria magucenjio gwa katiba na gatheti kauga atiriri atongoria amwe a ruhonge rwa mawakiri niruo LSK ndirona president waruo Eric Theuri athite na mbere na kuga ati taxation iri iguru muno makiria mu Kenya kurutwo magoti nironeka ikiongerera thogora wa muturire na njira nene muno makiria na gakiuga mendekithia make ni atiriri gukorwo no horo wigi a Kenya gukorwo na njira ya igwete na kuga their taxes after taxes is that burden being shared fairly. Uhoro wigi kuongererwo kwa magoti thutha wa kahinda gatari kuraihu ni twirega gukorwo na uhoro wigi finance bill gituika finance act na riu ni undu turawigwa na Akenya ni macemanirie na reality for the first time kumanagia na nyongerera icio ciongerero riu grupu ici irauga ati referendum would be divisive and an extra burden to the ailing economy. Ni kuri na miario irathi na mbere na kureho ati tungikorwo ni tuguthie the referendum we mbeca iria tukahuthira cigakorwo ikiuma o mihuko-ini ya Akenya. Hari mundu retwa Mule Musau uyu nake ni national coordinator wa ILOG ni ndirona akiuga ati horo wigi ithu gukoragwo tugithie the election way katiba ya mwaka wa 2010 yakorirwo igitariria ikiuga o president gucagurwo gwake na cabinet yake kurika guthutha wa miaka 5 nake arauga atiriri angikorwo ni gwetagirira miaka ino 5 Akenya ni marikona ihinda inene muno ria gukorwo magikihinyiririka kungigakinyaniria na and especially haria bururi wa Kenya uri gwa kahinda gaka tungiuga ni tweterere miaka iyo ingi hatari undu urekika ni kuga mukenya niwe guthie na mbere na gukorwo agicaya koguo mendekithia make makoneka referendum akimihurira defe. Priscilla Nyokabi ni tumuwe muno makiria ari women rep wa kuria county ya Nyeri na ningĩ nowe Center for Multi-Party Democracy ari tiniwe ari hau kabere arauga atiriri we are asking for the widening of the tax base, making sure that as many Kenyans are paying for the burden that we all have collectively. Nima ni tondu ni urakora hari andu moragira urihi wa magoti na ukona aya anini marariha nikio murigo urakorwo uri muritu muno gukua na nikio kauga gifatairainie muno nikora magoti maria mangikuja mu Kenya na matigirire andu othe marihaga magoti na
riu ni mendikithia ma atongoria aya yora nigetha riboti ino ingikaca viga gatatu ngatheti ya The Standard iria kuhutitie rugono ruru ikauga Ruto Raila Road to referendum yaya riu ni maroneka gacira kau niko merekeire ngatheti rauga atiriri Ruto Raila team may be headed the BBI we nitukuririkana wega ta wega mbere ya ithurano ni kwari mendikithia ma document ya tabrooketio muno na kenegero muingi na nigetha makona public participation igimainie na BBI thiini wa BBI ni kuri mendikithia maria ao mendaga na mendikithia maya no mangiakinyanirio kuhitukira gucenjio gwa katiba no tugikiona ni aingiririo uteti na njira nene na kinyagia gukorwo ikireganwo nayo na ndiahitukirio ona yathi igoti-ini ikereka ria muthia ndiakorirwo ikihitukio ni igoti no riu ngatheti ni rauga atiriri Kenya could be heading a referendum less than 2 years atituhe kahinda ka miaka 2 na ngikoma maundu matigukoma makirorwo ni tondu thogora wa muturire we iguru na mukenya ni aracaya kwa hiyo gukorwo tugithie uhoro-ini wigie gucagura yes or no hakinya ni mendikithia ma katiba twana korwo nayo nitukuririkana hingi ya icungwa na irigu na uguo niguo tungigikorwo tugikora thutha kahinda ka miaka 2 ndikanie na riboti ino ngatheti kauga a number of projected to the National Dialogue Committee ririkana hakinya ni kunanira njung'wa guku gwatagati ka athirikari oro hamwe na mwena wa mung'ethaniro andu ni maraheana mawoni matiganite LSK ni mao the civil societies makaheana mawoni mao andu matiganite honge citiganite oro hamwe na ngurubu riu ngatheti irahithuria ikauga ati ni namba nyingi cia proposals ireketie gukorwo ikineanwo mbere ya kamiti ino miario githiaga na mbere na nyingi ciacio ironania ikiendekithia gucenjio gwa katiba tungigakinya hau Rege ni tugukiona mamwe ma mendekithia ta maria marendithiririo ni thirikari gukorwo na mabici ici cieri mwena wa mung'ethaniro mwena wa cabinet wa prime cabinet secretary no kiuria kinene gikaumira otoria mundu gwitwo SK mundu gwitwo Eric Theuri aroria a Kenya still no maririhaga mishara teyo koguo nitukurora tuone uria horo guikara miario ni rathi na mbere na gukorwo gikiunanirwo njung'wa kuria Bomas of Kenya na nitukirigireire nayo ngatheti ya The Daily Nation ni kuhithurita rienda kunyita na nigetha turikane no horo cio ngatheti ya The Daily Nation nayo hakinya no horo wigie miario ino raunanirwo njung'wa nayo rahithuria ningi irahuthika thini niguo headline ya umuthi cash to cover allowances iyo guikara thini ndakonda gutariria atongoria aya eri maratongoria miario no Kimani wa Icung'wa na Kalonzo Musyoka ori ikarathi marahuthira ngiri 50 o mundu iria arakiinukia ohoro okoneta kumagara ni kuri mbeca iria magiko makiumagara na riu ngatheti ikauga it is a costly affair when the Kenya Kwanza and Azimio la Umoja bipartisan talks started. National Assembly Majority Leader Kimani Icung'wa rejected a proposal to hold the talks at 5-star hotel. Nitukurikana gatawega akiuga ni horo wa goro muno akiria agikomerio no irikorwo githio mikawa-ini minene ta Star Hotel 5-star hotels ni mbeca iria huthikaga maroneka agithie mugaru na mego kabere na nimwe wacio twakirwo marakorwo magikia ciringi 50,000 ori ikarathi as he insisted on the need to cut the cost. Uguo niguo maragika an ironical twist can now reveal the team is seeking 106 million in total. Kungigakinya ni thikũ 60 iria iheanĩtwo na nigetha mĩario ĩno ikorwo ikirika magakoma mahũthĩrĩte million 106 uhoro ũyũ ũngĩkarĩka. Ireta allowances, ireta retreats na ni kuri mishamanio gibangitwo kuria Naivasha oro hamwe na Mombatha no gakiona mbeca icio ni gukorwo igikihuthika na ni mbeca cia muingi o kwaria tu ririkana haha ni kwaririria ati ni uhoro ragikika munene ati tugakiigwa ni kauma no uhoro na kumanagia na hau tukugera njira ino aca ni kwaririria nigetha kuma hau makiheane report na report yo gatheti gakiuga ni gwikorwo na mbeca nyingi muno makiria kwa muhiano gatheti ni hurite mbica ikauga atiriri ameba aya accumulatively netauga ameba ne thikũ 11 sorry na ameba nitukio ni ameba 10 kamiti na ameba 10 hari thikũ 11 ri for example ameba ni 10 magakoma mahũthĩrĩte mbeca milioni 3 cia guikara thi nicio tuga allowances sitting allowances
Nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ coaches arĩa maragĩthiĩ gũikara kũu, nĩ kũrĩ andũ arĩa maragĩkwo technical teams oro nao nĩ kũrerĩkana makũhũthĩra ciringi mirioni oro 2. Ũndũ ũngĩgakinyanĩra media nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa gũtarĩria ona gũtaũra ũrĩa kamĩtĩ ĩyo marakĩarĩrĩria. Media nayo nĩ ĩhetwo mbeca ĩkaheo ciringi 222,000 nĩ ũkorwo wĩgiĩ documentation translation. Hĩndĩ ĩrĩa document ĩno yagĩthondekwo thikũ icio 60 nĩ gũgabatara ũrĩa gakorwo ĩgĩpresentwo, naguo ũhoro ũcio ũrahũthĩra mirioni 10. No mbeca nyingĩ. Publication ĩgũtigĩra nĩ yagathĩrĩrio, tũgatarĩrio tũkerwo ũndũ ũyũ ũratarĩrio, ũndũ ũyũ gwĩkĩka tara ĩno oro office registry macio mothe magagĩtarĩrio. Total ĩgoka 106 million. Icio ti mbeca nini na nĩ ũhoro ũrĩa ũgagĩthiĩ Kenya. Nĩ mbeca Akenya mararigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Twakĩonire mũtongoria wa mũng'ethanĩro akauga angĩkorwo gũtikumĩra kĩndũ kĩrakorwo gĩgĩteithia mũingĩ kwaya gũkorwo gĩgĩcokwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Macio nĩ mamwe ma marĩa makĩrĩ headline-inĩ citũ kumana na riboti ĩyo ĩkĩgemainie kwendekithia gwa gũkorwo na referendum, na nĩ twakĩona ĩyo nĩ kĩama kana rũhonge rwa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrore kũrĩa nakuo Naivasha nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ hathara ya nguo iria iranyarira aikari akuo, na makĩria ikiuma thĩinĩ wa Lake Naivasha gũkorwo ikiuma mũingĩ-inĩ na gũkorwo makĩmaguoyohia ona hamwe kũmatharĩkĩra. Reke twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩona na warie, tũthiĩ na mbere kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwitũ ciĩna maũndũ maingĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a Naivasha thutha wa mũrutwo ũmwe wa kũragwo nĩ nguho kũrĩa wĩra a kambuni ya Naivasha mahũrĩtwo nĩ kĩeha na mara matongoretio nĩ atongoria ao, kũrĩa merire rũhonge rwa thutha wa mara 24 makorwo marutĩire wĩra-inĩ mao. Hapa ndio mmoja wetu aliatakio na hipo ziko pale chini, ziko pondi ya chini. Alikuwa kufanya kazi yake ya kawaida, akirudi kwa station, hapo ndipo aliatakio na hizo hipo, ikamwangusha kwa pond ya pili pale nyuma yangu. Tukamtoa akakimbishwa hospitali, alikimbishwa mpaka Kijabe na alituacha huku. Hakutakalika juu hata hakuna offense ya kusuia wanyama kuingia huku ama watu wengine kuingia huku. Kama hiyo KWS inaweza kuja itolee hao wanyama mahali pale, wapeleke mahali sinastahili kukua, sisikuwe sikiintafia mahali na watu. Hii inaweza kuwa mzuri sana kitu ya tukihogokera kaunti ya Laikipia. Aici a mahiũ nĩ mahithũkĩire rũnyanjara rwa Kĩrĩmanjaro na kũiya aikari a itũra rĩrĩ mbũri itanyiheire mbũri 400 na kũrĩtie 100 gũkũ kũrĩa Purity Gitonga amerire atĩ na wahakikishia ya kwamba zitarudishwa na pia watatiwa mikononi na wakishikwa wataozea njela. Na niwaambie hivi, kama vile CS alisema Kidiki akasema vizuri sana, wale watajaribu kuelekeza buduki kwa maafisa wetu wale ambao wanaendelea na operation. Sahi hatusemi mambo ni matatu, sahi tunasema njambo ni moja, watapewa ile tunasema one way ticket. Sababu eneo hili wamekuja wakaiba mbuzi takribani 400. Muthia family imwe kuma mwena wa Gilgil gũkwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maitĩkĩtwo nĩ maithori ma gĩkeno thutha wa gũtũnganio na mwana wao ũrĩa moranĩtwo gwa kahinda ka mĩaka 10 na rĩrĩ ta ũrĩa nyina wa Moses aratarĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jude Nyambura na Moses nĩ mwana wakwa wa mbere, tumĩte Girigiri no Moses ndamũciarĩire Eldoret, tũgĩthamĩra Naikuru tũgĩcoka tũgĩũka Girigiri na tũkĩũranwo nake mĩaka 11 mĩhĩtũku, 12 mĩhĩtũku kuma 2011 nginya thaa ici. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ itũra rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwana ũcio na Ngai kũmwenda tondũ mwana ũcio ndanakua. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno, ũtiganĩte na mwana mĩaka 12, mwana wa 12 years class 8. Ribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yuni wa Wambui.
Na tugithie na mbere heno ndura kurirwo kimakia muingi muno bururi-ini wa Kenya na ni uhoro wigie uici o ceceni-ini ya borithi. Na monjoria mwe wa matatu ikaine ta Wilberforce ni arakorirwo akiguthwo ni igutha oro hamwe na kimako thutha wa kuiga ngari yake ceceni-ini ya borithi ya kuona riu aratara hathara na ni thutha wayo gukorwo igiforwo na gukorwo igikiyo indo citiganite ari ceceni-ini iyo. Na ndereba ngari iyo niaratariria uria aratigire ngari yake moko-ini ma afitha a borithi aria marari wira utuku, na thutha ucio gukorwo agiuka arakora indo ciake iforeirwo ngari-ini iyo kana iforetwo kuma ngari-ini iyo. Wilberforce Mwendo ni arerira muno thutha wa kuiga ngari yake ya matatu ceceni-ini ya borithi ya Githurai gia 44 kuria yahingũrirwo na indo cia thitima cia muigana wa ciringi 80,000 ikiywo kuma ngari-ini. Maretwo njĩtagwo Wilberforce Wendo Bulimu. Nie de mundu wa kuma kuria Western. Riu nie ndutaga biashara ya matatu. Riu kindu kiria kiramakia muno ri nie ni ndamenyete borithi ukiiga ngari borithi ngari ye safe. Twaigete guko nondu wa indo iria cie ngari neno. Tukemenya borithi ni handu safe. Riu ni tureaga parking guko. Toka park ngari tukareha. Ngari ndamenyete haha borithi ngari tio. Riu ndarigitwo niki ngari eroka ekamunywa indo na borithi meho. Dereva wa ngari iyo Peter Michael ni ataririe uria neanire ngari iyo kuri thigari iria ciari wira utuku muthenya wa Aramithi thaa 10 cia rucini na akimiyira mathaa ma thaa 6:30 cia muthenya kuria ngari iyo yeyetwo betri, TV na radio na akiandikithia OB. Makwa njĩtagwo Peter Michael na ni ndereba wa ngari iyo KB 122H na ndarehire ngari iyo guku Thursday rucini mwendo wa thaa 10:06 ngimigira Thursday yo rucini muthenya kindu mathaa ma thaa 6:30 ndoka ngithii are OB-ini ngiriboti ngigwa ni ndagira ngari na ngirwo ni sathi njoye ngari no ria ndakinyire ngari-ini ngikora ngari ni njie betri ni njie TV na ni njie radio aho ngimera ngari ni njie madam ule wale hau ni akorirwo na urugari muno nani akinjuria indo ingĩ to borithi winyu ni nyumara-rutire indo icio ngimwira ingĩ atia ngari yakwa njoke nyigire njoke mbeca muhuko wikira muhuko uyu ngihenia guoko guku ni kuiya waiya. Peter ni kĩtĩarĩte na kũrĩ thirikari nĩguo kĩhoto kĩoneke kuona ũboco wake kuma ngari-inĩ ĩyo nĩrĩta koretwo ĩgĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ indo icio ciirwo. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ũrandigithia mũno tondũ wa mbere ngari ingĩkorwo atĩa ĩrekĩrwo perereci borithi na bado ĩgacoka thĩinĩ o borithi-inĩ ĩyo ĩkaiywo rĩngĩ. So ũhoro ũcio ũgakorwo na nĩ ũrandigithia mũno na ina kĩriga mũno nginya harĩ andũ rĩrĩa mangĩigua riboti ĩno. Na so niĩ kĩndũ ngiuga no njuge thirikari ĩgerie kũrora ũndũ kwa makini mũno tondũ ũhoro ti mwega tuĩka atĩ no tũrehe ngari thayũ rĩ na twage gũkorwo nĩ tũraga thayũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheo rĩ na twage gũkorwo tũraheo hudumĩra twagĩrĩirwo tũkũheo twĩ ta mwananchi wa kawaida rĩ ũreciria na kunja tũngĩkorwo tũgĩkĩrwo kĩndũ kĩhana atĩa. Wa OCPD wa Kasarani Mutwasha Kibwana ũrĩa ũtane ndamerani ugĩte na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wega na nĩgetha kĩhoto kĩoneke handũ-inĩ ha Muthingi TV. Na makiria ma aikari 5,000 kuma itura ria Kunyoto Muigondo kaunti ya Laikipia ni makoretwo makigunĩka na magakena mũno makiria nĩ ũndũ wa gukorwo makigunĩka na mitabarĩra cia maĩ na kũrerĩkana itura rĩrĩ nĩ itura rĩkoretwo rĩkĩgũmĩrwo na njĩra nene mũno makiria rĩa wagi wa maĩ na kũrĩa makoragwo makiumagara kilomita nyingĩ gũthiĩ gwetha maĩ na to itura rĩrĩ kũringana na riboti ĩrĩa rekereirio ronania nĩ icigo nyingĩ cia kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na makiria gũgakorwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ka oro hamwe na mahiũ ũndũ ũrĩa rĩu makenereire nĩ ũndũ wa tabarĩra ici mĩciĩ-inĩ kwao. Thutha wa kũrĩkia tabarĩra ya maĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari aya nĩ manyotoretwo nyota na kũhũmũrwo mĩnoga ĩrĩa yumanaga na itana rĩa kilomita 15 ĩkĩrehe thithino ũcaria-inĩ wa maĩ maya kuona maĩ nĩ muoyo ũrĩa macarĩtie kwa ihinda inene rĩu maũthĩ mao magĩcangara na gĩkeno. Magĩtongorio nĩ James Ramunye ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũrĩmi nĩ makenetio nĩ Food and Agriculture Organization na rũrĩa rũtarĩ rwa gĩthirikari nĩ kũmakua tha na ũndũ ũmwe kwĩharũkia iratũ-inĩ ciao na kũhũra na kũmakinya. Hapa sasa tuko na maji, tumekuwa na maji nyingi sana. Tumesaidika na maji juu zamani hatukuwa na maji. Zamani tulikuwa tunaenda mbali sana kutafuta maji. Tulikuwa tunaenda hata kutafuta maji kwa mchanga. Na ukienda jioni, ukienda asubuhi
unaenda karibu kilomita 15. Paul Kiperus ni arataria uria githima gia kiwanja wa kwa weru kuria aikari makoretwo makinyitithania miherethi ino nginya micini yao. Tuko hapa kwa maji kwa siku ya leo. Sasa mbeleni tulikuwa hatukuwa na maji. Tulikuwa tunaenda kilomita kama 15 hivi kutoka 6 mpaka jioni ndio tunarudi. Tangu hii shirika ya FAO kufika huku kuona hatukuwa na maji, ndio wakatusaidia kutushimbia hiyo kuturepea hiyo borehole yenye haikuwa na maji. Na saizi tuko na maji yenye na sustain community mzima. Patrick Mutugi uria ni murugamiriri munene wa tabarira ino cia mai ni ahithukite ati ni marugoritie tabarira cingi 5 cia mai kaunti-ini iyo manyitanire na thirikari ya kaunti. Itemi ari kunyihia ngucanio gatagati ka andu na nyamu. We are here today to showcase the initiative that the project has been undertaking, FAO to say, here in Laikipia County. We are doing reconstructing of the water infrastructure, as you can see here. We've been able to rehabilitate 5 water projects in this county, more so to ensure that we reduce the human-wildlife conflict associated by the conflict between the resource, which is water. Geri Fuatera Muthingi TV, mbetagwo Mwende wa Mbere. Na ngirie guthoma messages hari ari othe muranyandikira ngacokia ngatho muno akina Nick Mutito Karol Peter mundu gwitwa Sam Disamist na nigukorwo ngigicithoma tugithie na mbere ni ati arugamiriri a kambuni ya insurance ya PCF ni moriti anyitite migurani na aria makorirwo matakuheo marua mao ma license na nigetha makorwo makiyumiria makorwo makiheo kihoto kiao kuringana munini wa muikariri gite niwe Rosemary Kavili ni atarairie ati kambuni nyingi cia uheani wa insurance ni ihagukite na thutha aria magethanire na kambuni ici magakorwo makiherithio. Reke twamukira riboti iyo na nigetha tukorwo tukiingira kurika ngatheti Rucini Rwa. A number of insurance companies which have gone under or collapsed or the licenses have withdrawn. But currently, as Policyholders Compensation Fund, we are compensating 2 insurance companies which have their license were withdrawn. Currently, we are compensating Resolution Insurance Company and Standard Assurance Company. Prior to that, we were compensating the Concord Insurance Company, and the 2 years term has lapsed. So we are calling upon the members of the public who had policies with Resolution Insurance Company and the Standard Insurance Company to come forward and launch their claims, because we are currently doing that as Policyholders Compensation Fund, which is our core mandate. Currently, we have compensated claimants of Resolution Insurance Company, 700 claimants, which is totaling to an amount of 82 million. Ni ngatho muthenya wa umuthi tugukorwo tukimurika horo wigie ucenjia wa riera mehariria mabura ya El Nino na tutanaikiria na nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa ndereti iyo Rucini Rwa Umuthi. Ngatheti thiini wa pull out ya ngatheti ya The Standard nirauga horo wigie Enterprise Duos Green Solution Pitch Wows at Climate Summit. No horo wigie gucenjia kwa ugaruruku wa riera ni njui ni wewe hau ni uramenya wega muno ni kuri mbura iria gitanyite gukorwo ikiura ya El Nino na tutingienda igitukore tuteharirie macio nimo maundu maria tugukorwo tukiaria. Ngatheti Rucini Rwa Umuthi ya The Daily Nation nayo ikoragwo na pull out ya parenting na Rucini Rwa Umuthi iraria horo wigie raising a child with cancer. Ni rugano rwa muciari aratariria kauga ti undu muhuthu orona hanini wa gukorwo ugikirera mwana ena murimu uyu wa cancer. No ni kuumiriria aromiriria aciari aingi agakimera ningi no wega gukorwo makihimbiria ciana ta ici na cancer makiria. No wega ngwire mwiroreri witu Rucini Rwa Umuthi ni honagwo identify
at early stage na nigetha ugakorwo ugikioya makinya maria magirire. Pull out yo ni njega muno makiria, raising a child with cancer from expensive medical treatment to battling stigma. Dawa ciko iri goro muno makiria na kinyagia twana kona direct ino tukeyuria niki gitumaga arwaru taya makorwo magitwarwo mabũrũri manaja ta India. Equipment icio ikoragwo ku mabũrũri ma India, ti kuga ithuĩ tũtingĩkorwo na tacio na ciũria ta icio. Niki gitumaga dawa ici ikorwo iri goro hari ũrĩa thirikari ĩngĩteithĩrĩria rũkirugamirira andu hau ikora mirigo yothe iciendaini ciao ni ukoraga andu ni marendia ng'ombe makendia manyumba na riu mutumia ni ataririe rugano rwake agakiuga ona stigma thiini wa society ni kuri andu monanagia ona murimu ucio takiriguo moru muno no kaigwa kinya mundu agecompare mirimu akauga ona ucio ni mwega gukira uria gutire murimu mwega rekeni ndimwire ona kurio ni ndati kwega ona guturwo ni mutwe my friend gutire murimu mwega no stigma niguo thundura ikauga ni camanagio muno makiria ni arwaru aria makiri na murimu uyu wa cancer. No we ni ahotete gukorwo akiraise beyond stigma na riu aciari aya ni magitaririe rugano rwao na makiri na hope na mwihoko ati ciana ciao no ikahona. No kiria kinene muno makiria ni wendo mamaheaga na ningi maita maingi magagithie thibitari-ini guthimwo uria mwana ucio arathie na mbere na ni ndirona kinyagia horo wigi kwaga kiro na symptoms cia mirimu ino cigataririo na ni twiragwo maita maria maingi ni wega guthia gugathimwo ni kumagira ringi abigwo hau hanyunja ni hari andu maroka guthima na ma cancer tukamairiria we ukona wi sawa no wega guthia guthimwo na nigetha angikorwo kwina signs ta icio ukamenya uria ungika na ria mena murimu toyo no wega gukorwo magigithio na gutwiria matwirio makiria ni uhoro wigie dieting teru ndirathoma rugano rwa kairitu gaka gakiri haha ngatheti-ini ino uhoro wigie guthemana na irio cia cukari fio macio ni maundu mamwe maria makibatie gukorwo makirorwo na nigetha tugakorwo tukigacirithia miturire itu ni nyenda kuona pull out yo ya muthenya wa umuthi iraniririe horo wigie parenti na tukirora marriages ni turi nyitana na Pastor Mary kuma kuria Juja Farm wa CFF tukirora horo wigie kuguithia ngahiha cia kihiko thiini wa mici hindi iria hena bara conflict resolution tuko tukimurika thutha kahinda gatakire kuraihu ithaa ria thaa ithatu kinyagia ithaa ria inya. Page 3 gazeti ya The Daily Nation na nidona mundu gwitwo Dr. Hook a comment horo wigi report ino eri ni ndiraingira thiini wayo irauga fine photos if it's customers it's online. Ni tuwe wega muno uhoro wigi digital marketing ni uhoro wiyukitio na njira nene muno makiria na irabu nyingi uria cikoretwo igika makiria guku mucii munene wa Nairobi uguo niguo gatheti irauga ni kuri kirabu kimwe kiwekaine ta Casavera launch na ungithie thiini wa social media ciao niguo gatheti irauga ni ugukora mbica cia andu aingi muno aria mathiaga gukorwo kuo magikena magicemania angi magikenyua kiria maranyua angi ni kuria kiria maranyua na gatheti gathie na mbere ikauga atiriri the images range from men making merry to women attending various events that are usually held at Gong Road based entertainment joint. Irabu giki kuria Gong Road no gatheti gathie na mbere ikauga atiriri mbica ici na rimwe videos iria ikoragwo ikirekereria ni ikoragwo ikiguciriria andu aingi muno ni ta marenda gukorwo makimarket kuhitukira mbica ici cia andu no ugagikora riu na ni tondu gatheti rauga has left the lounge staring at 1.8 shillings loss ni undu wa hari mundu murakorwo agithie mbere na arakorwo akiuga mbica ciakwa ni mwahuthirire na njira tari njega ndio mbica ndio kiuria ngihurwo mbica ona ndio kiuria mugipost na ni mwekire uru ni tondu no ukore hari mundu ukoragwo akienda maundu make makoma mari very private hari mundu thiete kuu na nigetha akorwo agikena kona ihinda riake na kirabu ni gieka uguo ona ni ndanakora andu magika uguo na ukona mundu ucio na ndakuragia kiuria hindi ria ndakuhura mbica ahuraga na igathika posto na riu uhoro uria wiyumiritie ni riri the social media has proven to be a great platform for marketing. No kuringana na ODPC, ani andu aria marugamiririre data na personal data na privacy ya andu marauga atiriri. The fines were issued under section 62 and 63 of the Data Protection Act 2019 and Regulation 20 Data Protection Enforcement Regulations.
nĩ kũrĩ mĩtaratara yakorirwo ĩkĩgathĩkwo ya gũtigĩrĩra nĩ yamenyerera privacy yaku ona data yaku. No rĩu kũringana na kĩrabu gĩkĩ gĩa Casavera Lodge kĩrerĩkana atĩrĩrĩ, at the heart of Odhero, on the outskirts of Nairobi, you will find numerous images and video of minors posted. Quite unfortunate, nĩ tondũ ona kinyagia kĩrabu gũkiuga nĩ kũrĩ andũ taya anini matakinyĩtie mĩaka na nĩ mathiĩ irabu na nĩ mahũrwo mbica na nĩ cia postwo. Ũyũ ti ũndũ mwega, na ndĩrakĩona to anini, nĩ kũrĩ thukuru ũmwe ũrakorirwo ũgĩkĩhũra mbica. Thukuru ũyũ nĩ wa Roma School, nĩguo ndauga wĩ harĩa, sorry, nĩguo wĩ harĩa Odhero, nĩguo Roma. Uria ngugite Casavera Lodge we haria Ngong Road ni kirabu, no ni hari thukuru we wa Roma oro naguo. Wathie page ni yao niguo ngatheti rauga ya cukuru mahuraga mbica oguo hatari kiuria makapost kuria social media, na ti wega ni tondu ni habati gukorwo kwina consent ona kinyagia ciari, na nikio rona andu aya yaku we wana posto handu utarenda na ni makinya marĩkũ ũngĩkorwo ũgĩkĩoya. Ũhoro wĩgiĩ Raila na Ruto, ũhoro wĩgiĩ mĩario yao gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ iria makorirwo magĩcagũra, ndigũcokera ũhoro ũcio, no nĩtwakĩona nĩ mbeca nyingĩ mũno irahũthĩrwo hakinya nĩ mĩario ĩyo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Speaker John impeachment motion against Nyamira governor to next week on Tuesday. Nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ governor Nyaribo uria ukiri kuria mwena wa Nyamira kugererikana ni afati gukorwo akihagũranio, na riu undu uyu ni ndirona igoti ni riratuithanirie speaker wa county government ni aratuithanirie na undu ucio gakorwo gikioeka, na ni tukoretwo tukiariria bara iria ikoretwo kuo. Tiwe wa mbere thiini wa county ya Kiambu ni gukoretwo mendekithie tamau governor wa kuo Matangi akorwo akihagũrwo, no kiuria kingi kiriga gukorio no gatheti kioririe atiriri ni undu ucio uri wagacira hau kabere twanakora mundu tano wa iguru Kabira Mwangaza acio ni andu na tugakĩirie na ndikĩoĩ kana nĩ ũndũ gũgĩkinyanĩria twagĩkinya hau. Ũhoro wĩgiĩ maize price drop as farmers rush to harvest ahead of rains. Breno ya Munikango ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo mweri ũyũ wa niratuma mbembe thogora waguo ukorwo ũgĩthiĩ thĩ, na gĩtũmi nĩ atĩ arĩmi rĩu nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩgũnda yao na gũkorwo magĩkĩgetha mbembe citigagĩthũkangio nĩ mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkiura mweri-inĩ ũyũ wa 10. Na rĩu ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ, ikonia rĩa kilo 90 rĩrĩa rĩraumaga 6,000 rĩu nĩ thiĩte 3,800, rĩraumaga 6,200 3,200 rĩu rĩrauma 3,800. Ũhoro ũyũ waia gũkorwo nĩ ũkũgũithagũithia thogora wa mũtu gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũcio wĩ back page ngathĩti-inĩ ĩno kauga 6 the number of bags of maize in millions that Uasin Gishu County expects to harvest up to 4.5 million last season, na riu kuronekana magetha ni magũkorwo magĩthiĩ igũrũ nĩ tondũ kũu nĩ gũkoragwo igĩkiuma na nĩtũkĩgĩrĩire maũndũ macio. Rũhonge rwa NCPB nĩruo rwa mbembe na cereals kana rwa cereals, na noho mbembe cikĩrĩ rwakiuga mbembe cia gũkorwo igĩthiĩ thĩ, na nĩtũgũkĩona rĩngĩ ũngĩrĩria onaguo ũgĩgĩthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa magetha macio gũkorwo magĩthiĩ igũrũ. No ũririkane no tũkorwo tũgĩthiĩ igũrũ twahũthĩra mbeca icio na gũtigũgĩkorwo gũkĩhandwo mĩgũnda mĩingĩ angĩgĩkorwo nĩ kĩgũthwo igũtha nĩ mbura ĩno. Koguo nĩ kuga onaho nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩbanga nĩ ũndũ wa mbura ĩno yarĩkĩrĩra, nĩ tũgakorwo na security ya mbembe, na nĩkĩo ngathĩti rauga food security na maũndũ macio magagĩtambũrũkio na warie ngathĩti-inĩ ĩno. Macio nĩmo marĩ ngathĩti-inĩ Rucini Rwa Umuthi, na nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria ndĩrenda gũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ndakorwo ngĩgũtarĩria. Gun drama as water agency boss suspended and arrested. Ũyũ ti mũndũ ũngĩ nĩ njamba ya kuma kũrĩa ti nderio ndikahũthagĩre kiugo njamba rĩrĩa mũndũ akuruhanio na ungumania. Nĩ mũtongoria wa maĩ wa Rift Valley Water Works kaine ta Samuel Oruma. Nĩ tuonete na tũgakĩona kinyagia nyenda-inĩ cio kinyanĩria riboti ciake ceceni-inĩ cia mohoro, na njamba ĩno nĩ kuruhanĩtio na ũici wa mbeca nyingĩ 1.7 billion kũringana na ngathĩti. Haha nĩ ũheani wa kũrĩa thĩinĩ wa Bomet Longisa Mulot Water Project, na nĩ akorirwo agĩkiungamania mbeca ici kũringana na riboti ĩrĩa ĩrakĩandĩkwo nĩ ngathĩti. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ erĩga gũkorwo akĩruta mũcinga na nĩgetha ang'ethanĩre na arĩa marakĩmũikia ciara ona kwenda gũkorwo makĩmenya mbeca ũrĩa akĩhũthĩrire, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩkĩmũhocia handũ teke. Rĩu nĩ akoretwo agĩkĩsuspendwo na gũkũrekera ona gũkorwo agĩikio ngono. Nĩ ndĩramuonire mũthenya wa ira agĩgĩtetera akauga ni politics
irakorwo igikungio undu-ini uyu ni politics ati agikorwo ni mbeca ciraga ciarekereirio no itironeka uria ciekire ingiuga oronani akorwo agikihungwo mahuri ti ruhonge rwa mbere ni tuonete honge nyingi cia uruti wa wira cia thirikari igikihurwo ni bara ya ungumania koguo uhoro ucio wi riboti-ini ino page 6 gazeti ya The Standard. Pending bills thiini wa county ugatamburukio karatathi ka mugwanja. The Controller of Budget Report 2022-2023 Nairobi ironania ati highest bill na pending bills ya 107 na county cikirio na pending bills nyingi muno urekereria wa mbeca kuma thirikari nene guthie thiini wa county cia matura ni dukoretwo kiigucia muno makiria na gatheti gakionania ni undu rarehe kuhotoma kwa utwarithia na ukuria wa nambere thiini wa county undu ucio wi haha igukongi wariria no county imwe iri hutitio gatheti ni ratariria West Pokot, Mandera, Samburu, Kericho, Nandi, Homa Bay ona county ingi igakionania Kilifi, Kisii, Kiambu imwe ni county imwe cirakionania absorption rates ethi hakinya ni horo wigi mbeca uri kihuthikaga thiini wa counties. Coast leaders push for bigger stake in 2 ports ndio nini atongoria akuma gicoi-ini makiuga makorwo makikuruhania. They want to be part of the process to secure jobs for locals and share the revenue. Hakinya ni uthondeki wa ports ciragithie na mbere gukorwo igithondekwo na andu a Mombatha kwa makigunika ni tondu poti ciragiakwo na gukorwo igikiguna aikaria kuu koguo ni makorwo magikuruhanio hakinya ni waki wa port na makiria makorwo magikihe andu akuma mwena ucio Shuaini 39,000 acres of forest land after decade bado oni horo wege mainie na kuria mwena wa Kakamega ndirona ikaria kuo magithii na mbere na gukorwo magithii goti-ini ni hari mugunda maugaga ni wao magakorwo makigucaniria magakiuga ni wa githirikari na riu horo ucio ni ndirakiona ni marakorirwo magitunyukirio moko-ini mao kurerikana ni wa uri mwena wa mutito uguo niguo gukihana. Climate fund kauniko gatuni ka muthenya wa umuthi na niyo ndereti iria tuguikorwo nayo thutha kahinda gatari kuraihu horo wigie mbeca cia gikorirwo igikiheanwo riu ni irakioneka igikiariririo abunge ni ndirona me haha katuni kahurite mbica mena thuti makihuranira mbica makihuranira thimu uria mbeca ici gukorwo igikihuthika twetereire muno makiria gukorwo igikiheanwo kuririkana turari na muungano munene muno Kenya guku mucio munene wa Nairobi tugitabania the climate na rikoto genera itaguthoma ndumiriri nguhi cia aria maragiko magitwarikira nigetha tukorwo tukiingira ikereka-ini ria keri tukorwo tugirona messages kuria mwena wa Facebook mundu uikaine Tanik Mutito ni gukoretwo anyandikira ndumiriri nguhi ni ngatho muno makiria Dorcas Mash aya ni arumiriri aitu oma na anyiti baru muno tabarira ya Igaguriro. Asante sana ni unyitaniri waku. Ni ndinona messages cia andu angi ta mundu gwitwo Pablo mmoja kuma kuria Ruiru ni ngatho muno makiria Susan Favored. Asante sana ukauga wi mitambo-ini ni ngatho Peter Geshoso wa Kigumo. Asante Jane wa Githurai na ni urite muno Jane wa Githurai. Good morning no ganyendithirie andu othe eroreri atabarira Igaguriro muthenya mwega. SKT Karish arauga ni mitambo-ini. Good morning to you too. Goge wa Muricho mwenyewe arauga ni tuthiete wega guku. Asante sana guko mitambo-ini. Mutuine Dagoreti. Asante Isaac Beth Muti agurikia na ya Jonathan Nyaga akauga ni ngatho muno Muthoni ni gututwara wega thiini wa magatheti reke riu tuikiria na ni gukongicokereria ikereka ria keri tabarira ya Igaguriro.